Nĩ mũrũrũngano wa aikari a Changamwe thutha wa nyũmba ciao kũroka kũmomorwo, makiuga atĩ igoti nĩ rĩaheanĩte watho ũmomori ũcio wambe ũrũgamio nginya rĩrĩa cira ũcio ũgatuithanio. Ni kwa sababu sasa ni sikukuu na ni Jumamosi ndio tumeamka tukapata bulldozer imeletwa, lakini walikuwa wamesimamishwa na koti kuendelea na mjengo. Kuringana na Aikari, nyũmba 10 nĩ cimomoretwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩa rĩkoragwo na nyũmba 65. Demolition permit. Ile NEMA report ambayo wako nayo ni fake. Number 3, hakuna approval yoyote ya county ambayo wako nayo. Umomori wa nyũmba icio utanyitwo guthondeka mweke wa gwakwo nyũmba cia thogora wa thĩ. We need social housing. We have people who are poor here. People who are not employed. No ona kuri uguo, maafitha a borithi ni maingĩrĩire ngucanio ĩyo gatagatĩ ka aikari na arĩa mekomomoraga. Ngĩribotera Inooro TV, titagwo Jambi wa Ciao.